Mwiroreri nĩ twacokererio rĩngĩ tũkĩrĩ na mũtungatĩri Solomon Kamau wa Macharia kũrĩa mwena wa Kikuyu o Kiambu County tũtirĩ tũraima kuo. Tũrathiĩ aratũhe rũgendo rwake rwa gũkorwo arĩ mũthuri wa ndigwa, na nĩ atwĩra wega nĩ arega gwetherwo, nĩ arega kũreherwo mũtumia, arenda gũikarĩra we na kwĩyethera gwake. Arega mũrũ wa nyina amũiguĩre tha, arega kũiguĩrwo tha nĩ andũ a ngwatanĩro yao, na atua matua make we Solomon nĩ athete mũtumia, na thengia gũkorwo acinĩtwo na akakua mũhu na mbakũri, no ekũgeria rĩngĩ. Reke tũthikĩrĩrie tũigue rũgendo rwake rwa kumanagia na hau egũtua matua marĩkũ. Mũtungatĩri, welcome back. Nĩ wega, niĩ ndaigua ndirahota gwĩtĩkĩra ũrĩa andũ marenda kũnjarĩria ũrĩa ngũhikia. Nĩ ndatuire kũrũmĩrĩra ũrĩa niĩ ndĩreciria na to gwĩciria ũrĩa ndĩrahoya Ngai. Mbere nĩ ndaririkanire na ngĩthoma ciugo cia Mathayo 7:7, ndĩciĩtaga saba saba kana 7:7, iria Jesũ athomithanirie atĩ hoyai na nĩ mũkũheo, mathaai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Ningĩ hau kĩanda akauga atĩ agĩqualify ũhoro ũcio atĩ nĩ mũndũ wanyu ũrĩkũ inyuĩ ũngĩkorwo angĩtio nĩ mwana wake mũgate amũne ihiga, kana etio kĩũngũyũ kana thamaki amũne nyoka. Angĩkorwo inyuĩ mũrĩ ũru na nĩ mũmenyaga kũhe ciana cianyu indo iria njega-rĩ, Ngai ithe wanyu wĩ igũrũ angĩkĩrĩrĩria atĩa kũmũhe maũndũ marĩa mũhoyaga. Rĩu ndongoretio nĩ ciugo icio ngĩkĩhoya Ngai, na Ngai ndamũhoyaga specifically, ũguo nĩ kũhoya ndĩ harĩa njorotithĩtie. Na niĩ nderire Ngai mahoya-inĩ nĩgetha nũmĩrĩrie ũrĩa ndaugĩte mũndũ agĩcarĩrio ciũria iria ciũranagio kĩrĩa arenda. Kũrĩ Ngai nĩ ndamwĩrire number 1 ndikwenda kũhikia mũtumia wa ndigwa, tondũ kũringana na principles ciakwa mũtumia wa ndigwa egũka na ciana ingĩ iria atigĩirwo nĩ mũthuriwe, acoke akore ciakwa iria ndatigĩirwo nĩ mũtumia wakwa ciahota gũkorwo itirendana na itiraiguana, hane tarĩ battlefield ndakiriĩti gwakwa. Ũguo ngĩra Ngai kũngĩhoteka ndũkanyendithie mũtumia wa ndigwa nĩ ũndũ wa that reason. Ngĩcoka ngĩra Ngai ningĩ ũrĩa Ngai ingĩenda, ndingĩenda kũhikia single mother, tondũ nake single mother nĩgetha atuĩke single mother kũrĩ o kũrĩa arutire ciana icio, twahota hihi gũkaga kũiguana awandige athiĩ kuo kũrĩa ahereirwo ciana icio, ningĩ twambĩrĩrie kũgiana. Ngĩcoka ngĩra Ngai ndingĩenda kũhikia kairĩtu gethĩ karirikana ciana ciakwa, tondũ nĩ marĩremwo nĩ kũmwĩta mother. Na Gĩgĩkũyũ mũtumia wothe etagwo nĩ mwana wothe mother, kana mũthuri nĩ wa atumia aingĩ othe metagwo mother. Kwoguo age wise ingĩona mũirĩtu aririkana yakwa na mena ciana, nĩ hinya mamũhe gĩtĩo kĩa mother, tondũ nĩ rika rĩmwe. Kwoguo nderire Ngai ingĩenda Ngai ũnyonanie na mũirĩtu mũkũrũ wacereirwo nĩ kũhika, I don't care nĩ itũmi irĩkũ ciatũmire acererwo, no mũirĩtu wĩna mĩaka ĩgũqualify ciana ici ciakwa imwĩte maitũ kĩmĩaka, makamũhe gĩtĩo. Na rĩu ngĩkĩhoya ndĩ hau atĩ nĩguo ingĩenda. Kwoguo Ngai nĩ andeithirie, tondũ ndathire kiumia handũ mahoya-inĩ
ngĩhunjĩrio nĩ mũhunjia ũrĩa wahunjagia, akĩhunjia ũrĩa arĩkia gĩthomo gĩake atũmirwo parish athiĩ akemenyerie wĩra nĩgetha acoke amũrwo, na parish-inĩ ĩyo agĩkorwo nĩ mũtumia, nĩ mũirĩtu mũkũrũ ũtarĩ ahika. Akĩmwĩra mũtungatĩri, nĩngũkũria kĩũria, niĩ rĩ ndĩũraga ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Ngai na ndirĩ ndona wa kũhikia, ndĩrakũria atĩrĩrĩ, niĩ Ngai aregaga kũhe mũthuri nĩkĩ? Na ndĩkĩrĩ o mũhonoku ta arĩa angĩ, ndĩ mũkristiano. Mũtungatĩri ũcio akiuga amwĩrire, niĩ rĩrĩa ndathomithagio ndierirwo ũrĩa andũ ta aya ingĩmacokeria kĩũria, koguo niĩ no ngũtũmire kwĩ mũtungatĩri ũrĩa ũrathomithia tondũ ndirĩ ndĩramũrwo ũthiĩ ũkamũrie kĩũria ta kĩu. Na rĩu ndikĩũĩ meranire atĩa na mũtungatĩri ũcio, na gĩkiuga mũtungatĩri ũrĩa wamũthomithagia nĩwe aribaire akĩmwĩra he mũirĩtu ũroria kĩũria na nĩ mũkũrũ, wegaga kũhika nĩkĩ? Ngai aregaga kũmũhe mũthuri nĩkĩ? Rĩu niĩ no niĩ ndakĩhunjagĩrio, ona ngorwo mahunjagio mahunjio general, niĩ ndapikire hau. Na tondũ ũcio wathiĩ kũrio kĩũria nĩ ndamũĩ, nĩwe ndahũrĩire thimũ ngĩmwĩra kũu gwaku rĩ, parish ĩyo yaku rĩ, nĩrĩ mũirĩtu ndĩraiguire ahunjio atĩ nĩaikarĩte atarĩ mũhiku na nĩ mũkũrũ na nĩoririe mũrutwo waku kĩũria nake akĩrigwo nĩ kũmũcokeria agĩkũribaĩra. Mũtungatĩri ũcio akĩnjĩra, namba 1 ũcio ndanjĩrire atĩ nĩekũragio kĩũria kĩritũ, namba 2 nĩ ndaumire kuo, rĩu ndĩ kũndũ kũngĩ, ti niĩ mũtungatĩri waku. Koguo rĩu no tũcaririe na njĩra ĩngĩ, na ũndigĩre ũhoro ũcio nĩngũtuĩria. No niĩ ndiamwĩrĩte ndĩrenda kũhikania, nĩkũmwĩra ndĩraiguire. Rĩu akĩhũrĩra mũtumia wa kanitha wa kũu, ngĩmũria ngiuma kũu kwanyu ngĩthiĩ transfer rĩ, mũirĩtu wetagwo ng'ania rĩ, ndarĩ mũirĩtu kũu na ndahikĩte, nĩahikire? Akĩrwo aca ndarĩ ahika, atũraga haha na nĩ mwarimũ wa primary. Rĩu rĩrĩa anjĩrire ũguo ngĩkĩmwĩra, we nowe ũkũndwara ũndware kũrĩ mũtumia ũcio elder wa kanitha nĩgetha atwĩtĩre mũirĩtu ũcio. I would like to see her. Na nĩtwathire na tũkĩbook appointment na tũkĩheo na tũgĩthiĩ tũkĩra mũtumia wa kanitha kĩrĩa gĩtũrehete. Ngĩ-introduce kũrĩ we tondũ nĩwe moyaine na ũyũ arĩ mũtungatĩri wao. Akĩrwo ũyũ wetagwo Reverend Solomon Kamau, na kũrathire arathire aracinĩrwo na rĩu nĩarenda kũhikania. Nĩndakĩmwĩrire tũgĩthiĩ kĩrĩa kĩratũma njĩke ũguo, na rĩu tuoka ũtwĩtĩre. Mũtumia ũcio akĩmaka agĩtwĩra, ingĩkũĩ nĩguo mũkwendaga niĩ ndingĩetĩkĩra. Mũirĩtu ũcio ndaragia na arũme ũguo, nĩ very reserved, na nginya arũme mamwĩtigĩrĩte mũno. Rĩu angĩmenya nĩ niĩ ndamwĩtĩra inyuĩ, ndirarigwo, ndikũmenya mbara ĩrĩa ngũtigwo, mũkũndigĩra mbara nene mũno. Ngĩmwĩra tiga gwĩtigĩra, reke mbara ĩtũcokerere, we twĩtĩre. Rĩu agĩgĩtwo na thimũ agĩũka, tũkĩaria ũguo tũtekuga nĩkĩĩ tũrenda. Agĩkĩrwo nĩ mũtungatĩri, agĩkena nĩ ũndũ mũtungatĩri warĩ wao nĩoka, na niĩ ngĩkĩ-introduce-wo, ngĩkĩrwo, ngĩrwo, tũkĩaria tũgĩcoka tũgĩtigana. Akiuga nĩaracoka kĩrathi, agĩcoka agĩtũtiga. Nĩguo ũyũ watigirwo akiuga, ingĩkũmenyete nĩguo mũrenda, twamwĩraga thutha ndingĩetĩkĩra, tũmwĩra ndũkamake na ũhoro nĩũthirĩre hau. Na tũkĩrĩkia na tũgĩcoka tũkĩinũka na mũtungatĩri. Koguo rĩrĩa okire ũcio nĩndamwĩtirie namba cia thimũ, no ndamenyaga why. No
ati niĩ ndĩretia ndĩrauga weta mwĩtia namba cia thimũ. Rĩu niĩ ndacokire ngĩmũhũrĩra ndĩ wiki, mũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra can you give me an appointment. Na tondũ tũtiakĩoyaine wega ambire akĩndũgĩrĩra mũno akĩnegenia aigua kanua nĩ ka mũndũrũme. Nĩwe ũrahũrĩra thimũ na nĩkĩ ũrenda? Na ndahũrĩte tene thaa 11 cia rũcinĩ. Rĩu ndaigua ũrĩa andũgĩrĩra thimũ-inĩ ngĩnyihia ngĩmwĩra I'm sorry, nĩ mũtungatĩri ũrĩa mũrarĩ nake kwa ng'ania na ũrĩa ũngĩ warĩ mũtungatĩri wanyu. Agĩkuru down akiuga I'm so very sorry, tondũ tũronanire o rĩmwe ndingĩanyita kanua kau, but I'm sorry nĩ ũndũ wa gũkũrũgĩrĩra. Can you tell me what you want? Ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda appointment, harĩa hothe ũngĩenda tũcemanie na mũthenya ũrĩa ũngĩenda na thaa iria ũngĩenda. Ngĩnjĩra niĩ ngũkũhe mũthenya na ngũhe thaa, no venue nĩwe. Koguo niĩ ngĩtuĩka nĩ niĩ venue, nowe nĩ ekũheana mũthenya na time. Rĩu nĩ ngĩkĩmwĩra no tũcemanie hana thaa cigana ũna, no venue nĩ mũkawa wĩtagwo Kĩna hana. Koguo tuoyane tũcoke tũthiĩ mũkawa-inĩ ũcio. Koguo tũgĩgĩcemania harĩa twacemanagia, nĩacereirwo hanini tondũ aumaga kũnene, na tũgĩthiĩ mũkawa-inĩ ũrĩa twathiaga. Tũgĩikara harĩa haikaragwo nja tũigagwo tũtĩ twarie. Nĩwaigua nĩrĩo rĩa kuonana rĩa gaka rĩa kerĩ, tuonanire kũrĩa na ndiamwĩrĩte, ndamenyire nĩkĩ tũkwendaga. Rĩu nĩguo ndamwĩrire, ngĩmwĩra from the word go, niĩ nĩ thomete Mathayo 7 mũhari wa 7. Oyai na nĩ mũkũheo, mathaai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Ngĩmwĩra niĩ mathĩna makwa mahana ũũ, ngĩmũtarĩria mũtumia ũrĩa acinirwo na kĩ, ndĩ mũtungatĩri wa VVA, na ningĩ nĩ ndĩrenda kũhikania na niĩ nĩ hoete. Ngacoka ngamatha ikĩo ũretirwo kũrĩa ũrarĩ nĩgetha nguone ndĩramatha na ndĩrakuona. Rĩu ndigarĩtie ikinya rĩa gatatũ tondũ Jesũ aheanire makinya matatũ ma success. Ũhoe, wahoya ndũgakindĩrie hau, seek, wona, kũu ũrona no ũkorwo nĩ kũhinge you knock. Rĩu no nĩ ndĩrakuonire, this is the time to knock. Rĩu ndĩranoko ngoro-inĩ yaku hingũrĩrwo. Nĩ ũkũhingũrĩra? Akĩmaka agĩkira, ngĩmwĩra I give you time to think. Agĩciria agĩkira, o tũkĩnyuaga cai. Finally akĩnjĩra niĩ nĩ ndetĩkĩra, na ndetĩkĩra nĩ ũndũ ona niĩ nĩ hoyaga ngĩe na mũthuri, na niĩ hoyaga hikio nĩ mũhunjia kana mũtungatĩri. Andũ acio erĩ ngahikio, Ngai angorwo nĩ akahe mũthuri ahe evangelist kana ahe mũtungatĩri wĩna karangingo. Na rĩu ndetĩkia mahoya makwa nĩ makinyu tondũ nĩ mũtungatĩri woka. Koguo no argument. Rĩu ũrĩa rĩahoyaga na niĩ nĩ hoyaga nĩ twacema. Rĩu twĩkĩrana rĩu tondũ nĩ wetĩkĩra, rĩu twambĩrĩrie rĩu mĩcemanio na mĩbango ũrĩa tũkahikania. Na ũhoro ũyũ ũkorwo wĩ confidential nginya rĩrĩa tũkarĩkanĩra nĩ ũgũtuĩka public. Rĩu nĩkĩo rĩrĩ ndĩra disclose rwo maũndũ, ũhoro ũcio warĩ in confidence. Ũkĩarĩrĩrio ati ongorwo nĩguo mugaga senior match nginya rĩu ũcoke ũke wĩkwo atĩ. Koguo ũguo nĩguo niĩ ndeo njiugaga nĩ gwĩcarĩria njugaga ndacarĩirio nĩ Ngai tondũ niĩ ndathiĩte kanitha ta andũ arĩa angĩ, no sermon yatwarithio ngĩigua gacere kau nĩ gakwa tondũ niĩ ndĩrahoya Ngai. Na ũmenye nĩguo Ngai nĩ anjiguire, mũirĩtu ũcio arĩ wa mĩaka 50 atarĩ ahika.
kuma rĩrĩa aciarirwo. Yani Na tukiuhana nĩ ndamũririe why wagire kũhikanĩkĩ we. Niĩ nĩ ndakĩhikanirie at my age na my wife ũcio ũracinirwo. Akĩnjĩra we nĩ ũndũ wa kĩhonoko gĩake na wĩtĩkio wake ndangĩenda ahikio nĩ mũndũ mambĩte kũmenyana. Koguo andũ arĩa othe mamwendaga amera meterere kĩhiko marega matiganagĩra hau. Koguo akũrĩte nĩ ũndũ nĩ agiragia mbembe yake ĩkunywo mbere ya kunwo. Ũhiki nĩ mũgwĩka. Rĩu ngĩkĩmwĩra niĩ nĩ twaringana tondũ naniĩ kuma rĩrĩa ndarĩ mwanake ona ngĩhiki ũcio ũrĩkĩtie gũcinwo ĩyo yarĩ stand yakwa atĩ niĩ mũirĩtu tũngĩendana anjĩre twambe tũthiĩ beni mbere ya kũhikania ũhiki ngwĩra hau kwenda nginya tũkahikania. Koguo ngũrũwe ũyũ ũregagwo nĩ kĩu ĩyo nĩyo stand yakwa twendanĩire hau. Rĩu tũkĩambĩrĩria kũbanga ũhiki tũgĩcoka kũhikania December 8. Ndĩraririkana wega December mwaka ũcio wa 2008. Na rĩu na twahikanirie kanitha wa Church of the Torch Kĩmũrĩ na twokire party kũrĩra university tondũ ndakorirwo ndacoka university gũthomithia yatuĩka university kũrĩa ndarĩ college the deputy principal. Nĩ ndacokire gũkorwo rĩu ndatuĩka nĩ mwarimũ rĩu wa kawaida. Na rĩu koguo reception yarĩ Prayer Presbyterian University of East Africa kĩharo kĩu. Na nginya iheo iria twaheirwo ndaigire wabici yakwa. Koguo nĩ twahikanirie na tũgĩthiĩ kũrĩa gũthiagwo honeymoon in Satin Hotel. Tũgĩcoka honeymoon yathira ngĩambĩrĩria kũmũcarĩria transfer tondũ arĩ mwarimũ oke athomithie gũkũ arĩ oke athomithie Musa Gĩtaũ kũringana na principal. Na nĩendaga oke athomithie tondũ ndaiganĩtie arutani. Rĩu thĩna ũcio ũngĩ wagĩcokire kũgĩa between gũcaria transfer na akorirwo transfer nĩguo arwarire on a Saturday 2 weeks only after wedding. Na agĩthiĩ thibitarĩ agĩthiĩ course of gũthondekwo Ngai agĩkĩmwĩta na rĩu akĩrĩ o ruo rũnene mũno. Ona athuri amwe akũrũ maugire kuma rĩrĩa maciarirwo matirĩ maigua kana makona ũhoro ũcio mũhiki ũgũkua wa ciumia cigana. No maũndũ ma Ngai matikĩũragio. Waiganĩra. Nĩndathiĩ ngĩkenagĩraga na no naniĩ no ngũgĩthiĩ ngĩkũragia ciũria. Ĩno nĩ ihũra rĩa kerĩ rĩa kũnyitũkia. Nĩguo. Na rĩrĩ rĩagĩgũtungumania mũno makĩria tondũ wiki igĩrĩ kuma honeymoon. Koguo nĩ wiki ĩmwe kuma honeymoon. Honeymoon plus nĩ wiki igĩrĩ. Wiki ĩmwe ya honeymoon na ĩno ĩngĩ ya gũcaria transfer. Kĩhiko kĩa thikũ nini. Ona mũtumia atamenyete nyũmba yake wega. Gũkũ ndaikarĩte. Na itanya rĩake rĩtanakinyanĩra rĩa gũkorwo atĩ nĩegũgĩkorwo agĩthomithia cukuru hakuhĩ nake akainũkaga. Koguo mũkorwo mwĩ hakuhĩ that is. Ũhoro ũcio wa kũnyitire atĩ watwara mũtumia we expectation nĩ cia gũkorwo atĩ nĩekũhona. Unfortunately werwo mũtumia waku nĩarĩkia kũhurũka. Ũhoro ũcio wa kũnyitire atĩ. Ũhoro ũcio nĩ wanjĩkĩrire kĩeha ngoro kĩnene mũno tondũ niĩ ngĩtwara mũtumia thibitarĩ ndamũtwaraga athondekwo na warĩ kamũrimũ kanini no kuga nĩ araturwo nĩ mũtwe. No agĩkinya thibitarĩ ona gũtahĩka nĩ atahĩkaga. Na rĩu rĩrĩa ndakĩũririo nĩ rĩgĩtarĩ nĩ akoretwo akĩrwara ũũ, hau nĩho thĩna wakwa womire. Kũrio nĩ akoretwo akĩrwara ũũ, ngiuga during the time of courtship nĩyo ĩtagwo atĩa courtship kuhana ndarĩ akorwo mũrwaru. Since tũhikanie 2 weeks ago
ndari akorwe mũrwaru koguo ndirĩ na history yake gũkorwo mũrwaru twĩtũcamanagia tukaria tugatigana ari very healthy na niĩ all the same rĩu rĩrĩa augire nĩ hanini ndeciririe nĩ ũndũ egũthiĩ athondekwo na tũinũke tondũ ona noguo rĩgĩtarĩ augire so ona rĩgĩtarĩ ndamenyaga anjĩrire reke tũmũtware wodi athecwo cindano acoke aheo ndawa then afterwards ũmũinũkie ĩyo nĩyo yarĩ statement ya doctor arorangwo acoke ainũke no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu agĩtwarwo na failũ ĩkĩoywo na niĩ ngĩrwo njikare hau na maindo ta tũikare hau tweterere manasi mathondeke makĩke instructions iria mandĩkĩirwo failũ-inĩ tuonire o nasi ndaiguire o nasi oya thimũ akĩhũra akiuga kũu nĩ casualty yes can you tell doctor to come and it is emergency rĩu niĩ ndonire ũrĩgĩtarĩ ahiũka mbere yakwa arorete harĩa mũtumia akomete tondũ ithuĩ twĩ haha nurses maikaraga nake nĩ akomio gĩtanda nĩgetha marore cindano ĩrĩa mekũmũtheca kuma hau no kuona ndonire nasi ũngĩ oka na ti aya tuma nao akĩnjĩra ũkĩra mũtungatĩri na your daughter follow me rĩu agĩtũroria kũngĩ na niĩ njũĩ tũgũthiĩ kũrĩa mũrwaru witũ arĩ ngĩmũria ũrandwara na kũ na mũrwaru wĩna gũkũ kira twatwarirwo maternity rĩu maternity ngĩthiĩ ngĩingĩrwo harĩa andũ marĩgĩtarĩ ma maternity magĩciraga ũrĩa megũteithia atumia ngĩigwo gĩtĩ hau maindo takĩrwo we uma ndirenda ũigue ũrĩa ndĩrenda kwĩra thoguo hau nĩho ndambĩrĩirie kũmaka kĩu kĩrerwo maindo ta na ndarendwo ndĩrerwo maindo ta ndakaigue rĩ ngĩambĩrĩria rĩu kũigua kĩeha rĩu nasi akĩnjĩra ndera your daughter ehere tondũ mũtumia waku nĩetwo ndũkanjũrie kĩũria the doctor is coming to tell you in details within minutes on seconds ndagĩtarĩ akĩingĩra agĩikarĩra gĩtĩ akĩnjĩra Reverend, we are very sorry to tell you that you have lost your wife rĩu hau nĩho ndamakĩire makĩria koguo na ciũria iria ndamũragia ndirikanaga thutha-inĩ itiarĩ ciake ciarĩ cia Ngai no ndamũririe what how and why ũranjĩra ũguo ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra I can't answer your questions Reverend but the fact is she is dead. We even want you to give us permission to take her from the ward to the hospital, to the mortuary. Na niĩ ndĩ mũtukanĩre ũguo ngiuga permission not granted. Na ndagĩtarĩ akĩnjũria why ota why ĩrĩa ngũmũrĩtie mwĩra we nĩwe ũnjũririe nature ya sickness ndakwĩra hatirĩ handũ ndĩ na experience ya sickness wanjũria kana kwĩ mũndũ wao wĩ hakuhĩ ndakwĩra harĩ wĩ Nairobi brother wanjĩra ndĩmwĩte na rĩu nĩ ndĩmwĩtire na thimũ he is on the way coming rĩu niĩ ndingĩenda oke akore mwarĩ wa nyina mochari ingĩenda amũkore hau na we ũmũtarĩ ũguo ũranjĩra rĩ ũmwĩre arĩ we na kanua gaku nĩwe rĩgĩtarĩ akĩnjĩra okay nĩtũkiume rĩu ngĩthiĩ kũhũra thimũ mũrũ wa nyina akĩnjĩra arĩ Westlands okĩte rĩu tũgĩgĩeterera oka ngĩkĩmũtwara he rĩgĩtarĩ gacagaca-inĩ ĩyo kũrĩ medical officer wĩtagwo Edi Thitawe akĩhũrĩra thimũ rĩrĩa ũyũ mararia na rĩgĩtarĩ nĩ akorirwo akinya brother akĩnjũria is that Reverend Kamau ngiuga yes ngĩiguĩra mũndũ marĩ nake thimũ-inĩ ithe ndiakwĩra wĩ mũgũrũki mũtungatĩri ahota gũkorwo akuĩte na nĩoya thimũ to ngĩmũria nĩkĩ
Katari nasi wia wajira woka thibitari ugitwarithagia ngari yaku na wakinya wacoka wakinya he rigitari wakua mwira nie ndikwite nyo ucio wakwira ni atanona mutumia tondu amwe murwaru niwe ngutengeragia thibitari na niwe wetwo endithia kinjira ona we muguruki muhiki wa ciumia igiri ndangikua mwira nie ndire muguruki nieto na ndikacote menda kuprove come and talk to the doctor na tondu no ku ni akirio ku thibitari-ini agioka mwira ingira hau warie na rigitari niwe gukwira uhoro ucio nigetha umenye nie ndire muguruki riu nitwakiumanirie ithuothe ucio rajeta muguruki na brother na rigitari riu nithietha tuthie wodi tondu twari guku casualty na riu niguo ndakimwitire maita matatu Salome ni wandiga ikira rigitari I accept riu no mumutware mucari na we ndona kweri ndariho na mundu wa nyina nake agikiona uguo na niguo agithire mucari no tutana hingi kinya hau still no ndahurirwo thimu kuma Thika ni asatini mutungatiri uria itaririkanaga no tondu ndakirio mutukanire akijira is that the Reverend Solomon Kamau yes kayuraria na twerwo ati woka na ngari thibitari ya Gikuyu na wakua ngai ndinakua ni mutumia wakua ona umuthi ndingikwira ni mutungatiri uriku no okire anjire niwe wahurire tondu horo ucio ndari in that sad incident Tiriri gucakaya macakaya ma mutumia wa mbere na macakaya maya ma keri ruo ruu warutukanagia ukaruona ruhana atia ni ndonaga rurituhire na ngeyuria ciuria nyingi na iria ingi ngoria Ngai no riu kiugo kiria twahunjagia kuria uria gicinwo ni giacokaga gikangora Habakuku 3 ati ona kwahana atia Ngai no arirehe solution at his own time tondu niguo iritwo ihinda riakinya ria Ngai no arirehe mutikamakio ni maundu maya riu ngagithie ngiyikagira hinya ni undu wa ciugo icio ona mathina macoka moka na miario ya andu ngacoka he ciugo icio no riu wa mbere ni ndakwira nderirwo nitwathire na ukwate gucaria utongana ni mathina twathire gucaria riu wa keri andu amwe makauga na no wa kanitha ati ni nie ndamuroga riu uhoro ucio ningi ukindituhira muno ngoro tondu ona kama mathina magikuo no gutigatuike ni nie cause aria angi makauga ni ciana ciakwa cia muroga tondu akiumire guku na agithia agikua ni breakfast mamuhe nigetha ndakarie indo cia ithe wao aria angi makeigirira atumia a kanitha ati no ngao maramurogire tondu ni mararakarire ni undu ndathire na guku Nyandarua gucaria muhiki na ndacinirwo ni Kalenjin ndokire guku kwao Thogoto na ni njui makiri uku atumia ndigwa na iritu na single mothers na nio makinyamukirire gikanitha na ndikumahikia guthie gucaria na nja riu nao acio makigirirwo kigenyo kiu riu igenyo icio ni ciathinirie muno ndona ndingika uguo na ciana ciakwa itingika uguo no ngicoka ngigikorerwo ni mutungatiri uria wathomithirie maundu ma kanitha ndarikia training tondu nitutumagwo mundu akarute wira rungu rwa mutungatiri athie agithomithagio practicals tondu kuria ni mabuku arathomaga niwe wangorereire ndina kimudi kiu kiuru muno nginya ni ndaremetwo ni kuria ta wiki imwe ngariaga tuirio tunini ndaheo ni airitu akwa ndauma kanitha akinjira don't worry ithuĩ tuinagira andu mathiko-ini na we ni uthikanaga tukaina rwimbo ruu uhoro wa muoyo ni wa Mwathani Jesu ningi ni wa hinyama gututongoragia reke turuge icio ingi tuthie kiria kirako affect he kibungo ki hau kianda kiugite
matuko mathira magutura guku thi tugatura na Jesu tene ona tene. Agĩnjĩra mũndũ wothe ũkuaga kana akuga nĩ gĩkĩ kana nĩ accident kana nĩ gũcinwo kana nĩ kũrwara kana thibitarĩ kana njĩra-inĩ agĩthiĩ thibitarĩ, hau akuĩra nĩho matukũ marĩa aigĩirwo nĩ Ngai mathiragĩra na matingĩongererwo kana matinatinio. Koguo mũtumia waku wa mbere hau acinĩirwo noho matukũ mathirĩ, ũyũ nake hau ũramũtwarire thibitarĩ noho matukũ make marĩa ahetwo nĩ Ngai magũikara thĩ ĩno marathirĩire. Koguo rĩ, tigana na mĩario ya andũ tondũ andũ nĩ kwaria mekwaria no tio mabangaga matukũ ma mũndũ. Ũhorere, ũrĩe na ũnyue. Rĩu agĩkĩnjĩkĩra hinya. He kahinya kangĩ ndekĩrirwo ndiganĩirwo na nĩndakaririkana. Kũu ndathomithagia university nĩ kwarĩ na mũndũ wandĩkĩtwo kuo ona nĩarahũrĩire kiumia gĩkĩ thimũ akĩnjũria ndũraga kũ, warĩ deputy registrar wa university. Rĩrĩa ndahikanagia nĩndakĩmwĩrire na nĩ amwe mabangaga ũhiki ũcio, akĩnjĩra ũciakua, mbere akĩnjĩra ũcio atakuĩte atĩ niĩ ndĩ mũndũ mũmĩrĩru mũno tondũ ndiretigĩra mĩario ya andũ, nawe nĩamĩtigĩrire akuithia mũtumia wake onake nĩakuĩte wa mbere ena wa kerĩ. Akĩnjĩra niĩ ndaugire tondũ mũtumia wakwa akua andigĩra kana kanini, ndahikia ũngĩ ahota gũkamistreat, koguo ngweterera mĩaka 5 nginya kanenehe nĩguo ngahikania. Akĩnjĩra onokorwo nĩtuonanĩte nawe mathĩna marĩa ndĩrarĩ namo ngĩrera kana kau kaba ingĩekĩte tawe hikanie na ihenya, nĩguo ingĩekire. Agĩkĩngathĩrĩria atekũmenya ũrĩa kũrĩhana. Rĩu rĩrĩa mũtumia ũyũ akuĩrĩire thibitarĩ, ũcio nĩanjĩtire akĩnjĩra, Reverend, tondũ we nĩwe ũtũmagĩrĩria rĩrĩa twakuĩrwo nĩ andũ aitũ na rĩrĩa twĩna mathĩna, can you please allow me to console you? Gĩkĩmwĩra niĩ nĩndetĩkĩra. Akĩnjĩra rĩu tondũ niĩ ndakuĩrĩirwo nĩ mũtumia wa mbere na nĩndĩrahikirie ũngĩ, na ningĩ we rĩu wakuĩrwo nĩ erĩ, let me advise you, wenda gũikara na thayũ na ũikare na gĩkeno na ũtige gũthĩna ngoro, please take 3 years. Ikĩmũria which are they? Akĩnjĩra ya mbere yugaga acknowledge, ũmenye ũhoro ũcio nĩwathira na atumia aku nĩmakua na ndũngĩmona rĩngĩ, you just acknowledge. When you acknowledge, take the second A, ĩtagwo accept. Wĩtĩkĩre ũhoro ũcio wĩkĩtwo nĩ Ngai na ndũngĩcenjeka. Wa accept rĩu nĩũkũhorera ngoro. Na akĩnyongerera andũ arĩa makuagĩrwo na mati accept nĩo matũraga mbĩrĩra-inĩ thĩna woka. Akĩnjĩra for example atumia nĩo ahote. Mũtumia athĩnio nĩ andũ ao arĩa brother cia mũthuri wake athiaga mbĩrĩra-inĩ kwĩra mũthuri, ũngĩrĩ muoyo ndũngĩramenya ũrĩa ndĩragio, ũkĩra, tondũ ndarĩ accept atĩ mũthuri nĩakui atindaga mbĩrĩra-inĩ akĩrĩra ho. Rĩu we accept nĩgetha ndũgatindage harĩa mbĩrĩra-inĩ wathĩnio ũgĩthiĩ kwarĩria atumia acio na matiũkĩra. Kĩnyĩra ya gatatũ na nĩyo very very important, more than the two, adjust. You must continue. Wa adjust rĩu ũikare o ta ũrĩa ũraikaraga tene, ũkarĩa, ũgakoma, ũgethamba, ndũgaikare na gĩko, adjust. Na kĩnjĩra adjustment nĩ process, ti static. Ũgũthiĩ ũkaririkana ũkamaka, wacoka ũka-adjust, ũthiĩ ũkĩ-adjust kahora. Ona thĩinĩ wa course of the adjustment rĩ, ũngĩona ũngĩ rĩ, o thĩinĩ wa adjustment rĩkia. Rĩu mũthuri ũcio nake akĩnyongerera hinya na nĩguo watũmire ona ndĩcirie gũcoka Genesis 2:18 gũthoma rĩngĩ.
ati mutiwega muthuri wa ikare wiki kwa just ile ngiambiririe kwa just mwiroreri ti wega mutumia kana muthuri wikare wiki no ethaga kiria maganĩrĩirwo nakio makahikania. Ciugo nĩ ithatu: acknowledge, accept, adjust. Hihi mũtungatĩri nĩ adjust na mũtũrĩre wake ũkũhana atĩa wona etĩkĩra ciugo icio ithatu erirwo nĩ mũruna wake? Nĩ tũgũcokereria gwa kahinda gatarĩ kũraya. Mwĩroreri, nĩ twacokereria o rĩngĩ. Ndirĩ ndĩraima mwena wa kũrĩa gwĩtagwo Thogoto, mwena wa Kiambu County, kũrĩa tũrĩ na mũtungatĩri Solomon Kamau, na atũtwarithĩria thabarĩ yake ya gũkorwo na atigĩtwo rĩu nĩ atumia ake erĩ. Wa mbere etagwo Esther, wa kerĩ nake Salome nĩ amũrũmĩrĩra, na acoka arũmĩrĩrio ciugo ithatu nĩ mũruna wake. Erwo etĩkĩre ku adjust, kana acknowledge na accept na adjust. Nake hihi matua make nĩ agũtuĩra nĩ marĩkũ thĩinĩ wa ndaraca ya thayũ. Njĩtagwo Aunt Edith, nake ũrĩa tũrĩ nake etagwo Solomon Kamau. Good. Nake agĩtũtwarithia hau hangĩ hagũkorwo nĩ aheo ciugo ithatu nĩ agũcirũmĩrĩra. Good. Ndarĩkia gũtarwo ũguo nĩ mũmemba wa kanitha na koligi thĩinĩ wa wĩra, nĩ ndetĩkĩrire, ndakinorĩnjire atĩ ũndũ ũcio ndwĩkĩtwo Ngai atoĩ, na nĩ nda acceptire, na nĩkĩo ndiagĩire na mbara na Ngai. Toguo nderirwo mũndũ wa ku accept nĩ athiaga mbĩrĩra-inĩ kaingĩ kana akarũa na Ngai, atĩ Ngai nĩ eka ũru. Rĩu ngĩtiga mbara na Ngai, ngĩtiga kũgĩa na mathĩna macio, ngĩũka point ĩyo ya gatatũ ya ku adjust. Na in the course of the adjustment ĩrĩa nderirwo is a process, ti ũndũ wa hĩndĩ ĩmwe. Nĩ ũguo gũthiĩ ũkĩririkanaga, ũkamaka, ũgacoka ũkarĩrio rĩngĩ ũkamaka. Ngĩgĩthiĩ ngĩona thĩinĩ wa course of adjustment, ciugo iria cia Genesis 2 o iria ndathomete kabere mwari wa 18 ciugaga Ngai akiuga ti wega mũndũrũme ũcio, na meaning Adam aikare wiki, nĩ ekũmũmbĩra mũteithia o ũrĩa maganĩrĩirwo nake. Ngĩgĩthiĩ o mahoya-inĩ ta marĩa ndahoete mbere, Ngai andeithie anyonere mũndeithia ũrĩa twaganĩrĩirwo nake. No nĩ ũndũ wa ciugo still cia Mathayo 7, no nginya ingĩerire Ngai kĩrĩa ndĩrenda. Na mahoya-inĩ makwa nderire Ngai ingĩenda o mũirĩtu ta ũrĩa ũngĩ mũkũrũ ũgũqualify gwĩtwo nĩ ciana ciakwa maitũ kana mami. Na rĩu wĩra ũcio wakĩrĩ mũnene, ngĩgĩthiĩ gũcaria na ngono ũcio nĩ ethe ũcio ndi mũkũrũ, na no ndĩracario nĩ arĩa angĩ a ndigwa na single mothers, onao no maranjuha to niĩ ndĩracaria. Na rĩu ngagĩstick kũrĩ principles ciakwa atĩ ingĩenda ũrĩa ũgũqualify na ndikwenda mũndũ wĩna mwana. Na Ngai nĩ akĩndeithirie, tondũ thutha ũcio nĩ ndatigire gũthomithia, ngĩthomithia nĩguo ndambĩrĩirie wĩra ũcio, na ngĩcemania na mũirĩtu, na mũirĩtu ũcio no akĩrĩ mũkũrakũrũ, na mũirĩtu ũcio ndarĩ mũhiku, kĩrĩa kĩagirĩtie ahike no ta kĩu gĩa ũcio ũngĩ, ndendaga kũhambatwo atahikĩte. Na nĩyo twĩtaga na rũthiomi korokio gũkunya mbembe kana kwĩgeria nguo, nĩguo Gĩkũyũ kĩaragia atĩ ũcio nĩ ũngĩigua nĩ mbembe ĩrarĩ ngunye kana nguo nĩ ĩrarĩ ngerie ĩtekĩrĩtwo kĩmũtugo wa kũhikania, nĩ kuga mũndũ ũcio wa nja nĩ aronanĩtwo nake matanakinya kũhikania.
na rĩu tondũ condition ĩyo nĩ ĩkagĩrwo nĩ anake aingĩ mũno kana athuri arĩa marahikania atĩ nĩ ekwenda kwamba gũkunya, rĩu nao airĩtu arĩa mekwenda gũikario thingu nĩ maregaga, na nĩkĩo aingĩ maikaraga mĩaka mĩingĩ matonete andũ a kũmahikia. No gũkorwo andũ amwe matiũĩ ũguo, tondũ aya metagwo ciĩrũnde acio nĩ makĩhikaga na ihenya tene, tondũ no ciĩrũnde, na nĩkĩo gĩetagwo nĩ Agĩkũyũ tene kĩere kĩa njĩra-inĩ gĩtirĩ mũndũ ũtarĩaga. Na rĩu arĩa mena ũthingu ũcio ahonoku kitikiti, ũhonoku wa barabara, nĩ maikaraga ũguo magakĩaga kũhikio, makaga ti kwaga kwenda, tondũ no matirenda gacĩra kau kangĩ. Rĩu nake ũcio ndereirwo no mũrutwo wakwa wa theology ndathomithagia, akĩnjĩra kwĩna mũirĩtu ũyũ na nĩendaga kũhika no ndendaga gũkunywo, na kĩbia gĩkĩ introduce nake tũgĩkĩambĩrĩria rũgendo. Rĩu tũgĩkĩambĩrĩria kũbangana ũguo kuonana nginya rĩu tũgĩkinya nginya kũracia kwao na kũbanga ũhiki, na rĩu tũkĩrĩkanĩra tũtikũhikanĩria kwao, rĩu ti warĩ nĩ ũndũ wa mathĩna macio ma mbara na kĩ, na aciari magĩtĩkĩra tũhikanĩrie Nairobi, tondũ we arutaga wĩra Nairobi, na niĩ ndagĩkoretwo ndatiga gũthomithia gũkũ university ngacokio Parish ndakĩrĩ o Nairobi. Rĩu nĩ twagĩthire tũkĩonanaga na andũ meciragia ndamuona hĩndĩ ĩyo no ndamuonete the university. Rĩu ndeciragia ndamuonera hau tondũ arĩ wa Ngirũndi, na ndathiĩ nĩ ndathurwo nĩ kanitha ndatuĩka moderator wa presbytery, na niĩ chaplain wa atumia, na fortunately by good luck nĩ wa Ngirũndi ĩyo. Rĩu atumia matiamenyaga tũrĩ ũrata, rĩu ndamahunjagĩria ta mũhunjia wa kawaida, tondũ nĩ nderĩte mũirĩtu ũcio ndũkanathekathekie kana ũhe gacai ũndũ ũngĩtũma atumia mone ta kwĩna relationship, ĩikare ĩrĩ hidden nginya rĩrĩa ĩgatuĩka rĩu nĩ ũramenya arauga atĩ nĩ senior manji, na noguo twamĩigire senior manji nginya mamenyire rĩrĩa ndĩramadisclosera makĩmaka, na ndamera mahoere nĩ maregire. No ũmwe wetĩkĩrire na nĩ mũikamba kũhoera, tondũ nĩ mahahũkire, tondũ matingĩeciririe ũrĩa ndĩrahikia gatagatĩ-inĩ kao. Nĩkĩ? Tondũ nĩ twathiĩte handũ mũcemanio nao na Mombatha, na no niĩ mũndũrũme na nĩ niĩ chaplain, no mũhaka tũthiĩ nao, ĩtagwo outing kana ĩtagwo retreat, na rĩu nĩ manjirĩrĩire, amwe makauga ndigathiĩ tondũ ndirĩ na mũtumia na ndĩ chaplain wao, makarigwo tũgũthiĩ gũikarania atĩa kiumia kĩmwe Mombasa mũkawa-inĩ na ndirĩ mũtumia. Rĩu hau mũngĩrora nĩ mũkuona thĩna ũngĩ ũkoragwo na athuri a ndigwa, no tũretigĩrwo nĩ atumia atĩ nĩ tũgũthiĩ kũmauha. That fear nĩyo ĩgũtũma atumia mauge niĩ ndigathiĩ, mathiĩ marĩ oiki. Arĩa angĩ makauga nĩ tũgũcirithio nĩ kanitha, tondũ watho wa kanitha nĩ matigathiĩ matarĩ na chaplain nĩ ũndũ wa anything. Rĩu magĩgĩcira no ndiakĩrĩ ho nĩ kwĩrwo, makiuga rĩu nĩgetha tũtigacirithio nĩ kanitha ona atarĩ na mũtumia reke tũthiĩ nake, tondũ ona ũrĩa nĩ akĩũĩ atĩ mũtũthiaga moderator na mũtumia wake rĩrĩa wĩna gathering ya atumia. Rĩu niĩ nĩ ndagĩthire nao Mombasa, no prove atĩ marĩ ona guoya naniĩ, makomaga rumu iria igũkuhĩ na iria na niĩ ngakoma ĩrĩa ĩ hakuhĩ na barabara ya rami, nĩgetha twatigana twahoya thaa 2 cia ũtukũ, thiĩ ngakome mũico na makome mũico ũyũ ũngĩ. Koguo nĩwona hena suspicion, na niĩ nĩ ndĩrakĩmenya tondũ nĩ ndatwarwo kũnene mũno. Na rĩu hamwe noguo rĩrĩa ndamatigire one day, nĩ ndokaga igongona rĩa kũhingũra chaci, na rĩrekwo nĩ moderator wa General Assembly, na niĩ nĩ moderator wa presbytery, no mũhaka ngorwo ndĩ ho. Koguo nĩ ndamatigire njũke ndare Nairobi tũrokere Sunday igongona, nao mambate Sunday hwaĩ-inĩ.
uria wa makirie nĩ atĩ ndaheo ndauma ndamatigana ndaheo taxi ndware kwĩ mbathi cia gũcoka Nairobi mekĩrire agenda yakwa manjirĩre rĩu itarĩ ho na manjirĩrĩire ũũ chairman wao akĩmera nĩ mũĩ ona nĩ mũraregaga mwĩtũke na chaplain gũkũ na rĩu chaplain ndarĩ mũka na nĩo ndigũkoragwo nake atarĩ na mũtumi koguo tũgwĩka maũndũ merĩ haha tũmoere specifically agĩe na mũtumia macio mahoya no nginya tũhoe seriously wa kerĩ mũtumia wake ndekuma kũngĩ ekuma gatagatĩ ndio marauga ũguo arĩ hau akirĩte ndamwĩrĩte ndũkanahe ona gacai ndikĩenda andũ mamenye rĩu ũrĩa warĩ mwakĩeha nĩ atĩ atumia mareciria njagĩrĩire nĩ kũhikia andigwa ao arĩa me kĩama-inĩ gĩkĩ koguo chairman akĩmera na we mwĩcanũre chaplain witũ ti mũkũrũ o ũrĩa arĩgwa nake koguo ũrĩa makĩheo andũ erĩ wĩra wa gwĩcanũ we nawe ndigũkĩmagweta marĩtwa wĩcanũre nawe wĩcanũre mũndũ ti mũkũrũ ũrĩa arĩcomoka nake no mũhaka ume gatagatĩ-inĩ rĩu rĩrĩa ndakĩmenyire ũguo rĩu nĩamenyithie na nĩerirwo mahoe na ndaramera arĩkwĩrirwo ekuma ha rĩu rĩrĩa ndamerire atĩ nĩ ũcio nĩkĩo mamakire tondũ mekũĩ nĩ ũrĩa werirwo wĩcanũre na ũrĩa no magĩcanũraga tondũ akĩngeithagia akangeithia ũguo na ndarandekia o agĩcanũra no rĩu ndiamenyaga ũguo amaugire nĩma e thĩinĩ wao no ti arĩa merirwo mecanũre rĩu ũhoro ũcio nĩwamamakirie mũno atumia acio no ngĩkĩmera ndikĩmera nĩ maugire ũguo na ndikĩmera no ngĩmera twambanĩrĩirie na mũirĩtu ũyũ itatuĩkĩte moderator wanyu chaplain wanyu o ndĩ university ngĩthomithia koguo tũtiambanĩrĩria haha inyuĩ mũramenya ũrata wambĩrĩirio tene ũhoro ũcio ti aingĩ metĩkirio na andũ a kanitha-inĩ general metĩkirie nĩ atumia aya manjarĩria mũtumia thĩinĩ wao ona nĩ angirũthi matingĩetĩkirie atĩ twamenyanĩte gatene na tũgathiĩ gatĩna koguo in short nĩ ndakĩrire atumia acio ikĩmera rĩu mĩbango nĩ yambĩrĩirie nginya nĩ tũkũracia na kanitha nao arĩa ndarĩ mũtungatĩri wao nĩngĩmamenyithia tũkĩbanga na tũkĩracia na rĩu ngĩkinya kwandĩka kandi rĩu haha nĩho ũhoro ũrĩ rĩu rĩrĩa ndandĩkire kandi na nĩ thiĩte hĩndĩ ĩyo tondũ mũtungatĩri aikithanagio nĩ moderator wa General Assembly na tuoranĩte na moderator na tũkabanga mũthenya wa ũhiki moderator ũrĩa wĩtagwo Reverend Gathanju niwe warĩ moderator hĩndĩ ĩyo o kũhikithania niwe wahikithanirie o kũrĩa Isiri kanitha-inĩ nake mũirĩtu aumĩte kanitha wa Pipeline kũrĩa Kĩanda rĩu ũhoro wabangwo na tũkĩbanga na moderator wa General Assembly nĩ wagatũhikithania na nĩ tũrĩithia twarĩkĩtie kũracia o kũrĩa kwao rũgũrũ nĩ twarutire kandi cia kũ-invite andũ moke ũhiki na warĩ ũhikithanĩrio kanitha wa Isiri tondũ nĩkuo ndarĩ parish minister in addition gũkorwo nĩ moderator wa Nairobi Central Presbytery ĩyo yothe rĩu kandi nĩ twagĩcihurunjire na gũkũ tũikaraga Thogoto kwarĩ makanitha merĩ ma PCA ũmwe gwĩtwo PCA Thirime na ũrĩa ũngĩ Church of the Torch kana Kĩmũrĩ na nĩ ndatũmire kandi kũu gũkũ Thirime kanitha ũrĩa ciana ciakwa cia airĩtu na tũu twana twao mathiaga tondũ niĩ ngĩthiaga kũrĩa kanitha ĩndũmĩte nĩ mathomeirwo kandi atĩ nĩ ndĩrahikania ngĩkĩrwo nĩ ciana ciakwa tondũ ciarĩ kuo
kwageire na kiugĩrĩrio atĩ ũrĩu arĩa angĩ aracinirwo na ũrĩa ũngĩ arakua ningĩ nĩ wathiĩ kwenda kũhikania ũhoro ũcio ndwaiganĩire hau mathiĩ kũrĩa gũthiagwo vestry nĩ mathire kũnjirĩrĩra na makĩiguana na matũme airĩtu akwa manjĩre mũtugo ũcio ti mwega airĩtu akwa nĩ maiganĩte kũndugĩra ndige gwĩciria ũhoro ũcio wa kũhikia mũtumia wa gatatũ. Na rĩu tondũ niĩ nĩ ndagĩtuĩte itua na nĩ twĩkĩte mĩbango yothe ndingĩakĩiguire ũguo no tondũ gĩgĩkũyũ kĩama nĩ gĩcokagio nĩ makinyagĩra gĩtĩo ndeciragia mekũndũmĩra mũtungatĩri wa parish kana mandũmĩre athuri a kanitha rĩu o mandũmĩire ciana ciakwa ũhoro ũcio ndwangenirie no wanjĩkĩrire ningĩ kĩeha ngoro tondũ nĩ ndarigirwo ndaimwo gĩtĩo kĩu gĩothe nĩkĩo na no kũhikania ndĩrakĩhikania. Koguo nĩ ndakĩrire airĩtu akwa ndinakenio nĩ ũhoro ũcio no tondũ nĩ mũgĩtũmirwo kĩama na niĩ nĩ ngũkĩmwĩra mũcokie kĩama. Mwagĩcoka Sunday niĩ ngagĩthiĩ kanitha kũrĩa thiaga mwĩre andũ acio maramũtũmire atĩrĩrĩ niĩ no nginya nĩ ngũhikania nĩ ũndũ wa reasons ithatũ kana itũmi ithatũ. Gĩtũmi kĩa mbere mũirĩtu ũcio ngũhikia nĩ ndacĩtie kwao ũrĩa kũracagio na mbeca icio indo icio ndĩraracirie rĩ niĩ ndiarutire kanitha-inĩ ũcio nĩ ciakwa. Wa kerĩ ndamũhikia ngũmũrehe gwakwa ti gwa kanitha gũkũ mũciĩ wakwa. Wa gatatũ kĩrĩa rĩrĩaga kanua niĩ ndĩrutaga ndiĩtagia kanitha koguo matigane na niĩ o ũguo tu na mũtikongerere. Rĩu makĩrwo ũhoro wakinyire hau na koguo niĩ no ndahikanirie ona gũthũkia mũno kwaya ya kanitha ũcio nĩyo yainaga kũrĩa ũhiki-inĩ wakwa kwaya no yokire iciri kũina kwaya ya kanitha. Ũrĩa ũngĩ wa namba igĩrĩ nĩ atĩ nĩ ndaheanire kandi kanitha ũcio ũngĩ main church wĩtagwo Church of the Torch na ĩgĩthomwo na kũu gũtiagĩire na uproar no itahikanĩtie nĩ ndathire kanitha kuo tondũ ndarĩ leave ndoire leave nĩgetha hote kũharĩria kĩhiko na ndĩ leave ndingĩagĩthire kanitha iciri koguo ndathire kanitha harĩa haku ngĩthiĩ kanitha ũyũ wĩ hakuhĩ na mũciĩ na tondũ ndiendaga amenyeke ndikaheo wĩra tondũ nĩ tũheagwo wĩra atungatĩri nĩmoĩ woneka no kũheo wĩra atĩ tũhoere haha kana kĩ. Ndathire njĩkĩrĩte ga t-shirt gatangĩohwo sports shirt ĩtangĩkĩrwo kara na ndiĩkĩre jacket kana igoti ndigatuĩke ndikoneke mũndũ ũkũmenyeka na mũbuto na iratũ na handũ ha gũkua briefcase ngĩkua kĩrĩkanĩro na rwĩmbo na kamũnyore karĩa kairũ ngĩkĩra njegeke nĩgetha ndikamenyeke na ngĩeterera njeracererwo hanini ngore andũ me vestry atongoria koguo ngĩciniki ngĩingĩra mũbomu-inĩ na ngĩikara na ngĩkira hau na gwatua kũinwo ngagũithia tuni ndikaiguo kanua nĩ ka mũtungatĩri. Unfortunately twakinya kũhotha ngĩmenya ndathiĩ gũtwara na matwaraga harĩa mbere ndikoni akarũgama haha mwagĩthi mũgĩikagia mbeca ngĩona ngĩtwara rĩ atongoria arĩa nĩ mekũmenya koguo twarigainie nake mũthuri ngĩmwĩra mũhothi ũyũ wakwa nyitanĩria na waku ũthiĩ ũtware ndirenda kũmenyeka ndĩ gũkũ tondũ ndĩrũtha. Rĩu mũthuri ũcio nĩwe wahĩngĩcire tondũ athire akiuga na mũtungatĩri wĩ gũkũ Reverend Kamau akiuga harĩa rĩu na aoka akĩnjĩra na niĩ nĩ ndagũcuka ũkũnjĩrĩte ngakũhothere na no ndahotha no nĩ ndauga wĩ gũkũ ngĩmwĩra ndũnanjĩka wega tondũ rĩu mũbango wakwa wothe nĩ wa gũithia. Rĩu twakinya kũhoya mahoya ma mũthia mũtongoria
akianirira akiuga nitamenyithio ati Reverend Solomon Kamau kanitha ino na ni muwe mutugo witu ithuĩ andũ a Kĩmũrĩ ati tutiugaga wega wa mwathani rĩrĩa twĩna mũtungatĩri no mũhaka ũke atuhe kĩrathimo. So Kamau, Reverend Kamau harĩa ũrĩ rũgama, rĩu niĩ ndiarĩ na option ngĩkĩrũgama na ndĩna gacati ona igoti ndirĩ kana jaketi, kĩrore ngĩtwarwo harĩa mbere ngoe moko ndathime kanitha. Ndakinya ho ngĩmera niĩ ndinakena, rĩu mũrona ndĩhumbĩte atĩa na rĩu mũnjĩre njũke. Ngĩrwo aca tũrathimagwo nĩ mũtungatĩri ti nguo. Ngĩkĩhotwo ngĩkĩrwo nĩ ũguo twaina rwĩmbo, ũkĩrĩkia rwĩmbo ũtũrĩkĩrie na kĩrathimo, rĩu kĩigue thĩna harĩa ũrakĩra. Mũtongoria ũyũ nĩ mũtumia wa ndigwa na nĩ church elder. Akiuga na tũtanahoerwo mũkĩririkane kanitha nĩ twĩtĩtwo hiki nĩ mũtungatĩri o kũrĩa Isiri nĩarahikania, tũgagĩthiĩ ũhiki. Ndikũmũririkania ndĩramũririkania mũtungatĩri ũyũ na akiuga ndĩti nĩarahikanĩria Isiri na nĩatwĩtĩte ũhiki nĩ mũraririkana nĩ twamũthomeire kandi tũgagĩthiĩ ũhiki. Ona gwatuĩka rĩu andũ othe magĩthikĩrĩria athire ona gũkũ gũcaria mũhiki Nyandarũa agatũtiga tũrĩ o haha na taniĩ nĩoĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa na ndangĩhikia. Can you imagine arera kanitha yothe na taniĩ nĩoĩ ndĩ mũtumia wa hinga na arandiga o haha aratũtiga general aratũtiga na taniĩ agecigo out arandiga o haha na nĩoĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa. Arathiĩ ona gũkũ rũgũrũ sorry arathiĩ Nairobi hĩndĩ ĩyo rũgũrũ nĩ tene, arathiĩ Nairobi gũcaria mũhiki atũtigĩte o haha na nĩ ithuĩ twamwamũkĩria aingatwo nĩ Kalenjin. No gũtikĩrĩ ũhoro no tũgathiĩ ũhiki. Rĩu gĩtũrathiĩ gĩtũhoere, rĩu gĩkĩoya moko ngĩheana kĩrathimo. Ndaheana ngoro ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ kũringana na statement ya mũtumia ũyũ rĩ vestry ndigũthiĩ tondũ ndiũĩ ũrĩa comment igũthiĩ gwĩkwo, nĩ kwĩragwo comment. Ngĩmera rĩu tondũ niĩ ndiuma vestry rĩ inyuĩ thiaga na tondũ kĩrĩkanĩro gĩakwa ndigire harĩa mĩbomu-inĩ mũreke ngoe kĩrĩkanĩro gĩakwa nyinũke. Kaba ingĩathire vestry tondũ thĩna ũrĩa ningĩ wangorire hau atumia erĩ magĩcomoka akwaya mena uniform. Ũmwe akĩnjĩra rĩu tiga ũguo ũyũ arauga ũyũ nĩ mũkũrũ, niĩ rĩrĩa nyona kũringana na ũrĩa nyonaga ũkĩngeithia no kĩthekia ndiraugaga nĩ niĩ ũkũhikia tondũ ona ndikĩrĩ mũkũrũ ta church elder. Ũrĩa ũngĩ agĩcomoka wa gatatũ akĩnjĩra tiga rĩu ũyũ nĩ ona niĩ rĩrĩa ndĩrakuonaga na ngona ũrĩa ũrangeithia niĩ ndĩreciragia nĩ niĩ. Rĩu atumia acio aya matiakĩiguire public-inĩ tondũ nĩ gũcokirwo mararia marĩ harĩ niĩ, no ũrĩa augire public-inĩ na atĩ na taniĩ nĩoĩ ndĩ wa ndigwa na ndangĩũka kũnjũria. Rĩu ngĩinũka ningĩ ndĩ kĩndũ kĩheu mũno kandi ndĩheanire na nĩ waigua atumia aigana nothe nĩ a ndigwa. Ũhiki nĩ ndagĩkire na warĩ mwega na athoni magĩgĩũka na tũkĩrĩa na moderator agĩtũhikithania na tũgĩcoka tũgĩgĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo honeymoon mũkawa-inĩ ona kũu Thika Road na tũgĩcoka twakĩrĩkia tũgĩcoka tũgĩgĩũka gũkũ. That was 2010 na rĩu twĩna mĩaka 11 2010 na rĩu 2012 na no tũikaranĩtie wega na mũtumia ũcio na nĩetagwo nĩ ciana ciakwa mamu na aya angĩ makamwĩta cũcũ ona ndũngĩciria ti tene ta tene. Life is okay at least.
ngoro ikihorera ngoro riu nĩ yahorerire nĩwonire mũndũ gũkũingia ndaraca biũ ũyũ tũtirĩ kwanja ũrĩa maikaranagia na ciana makĩrĩa magĩtheka kwanja gaka kanini gakĩmwĩta cũcũ gakĩmwĩcuhagĩrĩra na ũyũ nake twagĩra cukuru akĩmwĩta cũcũ. You can't just imagine. wow ngoro igĩtiga kũmaka Rĩu nĩratigire kũmaka ona ndaritaga ona rĩu rĩ ona andũ arĩa maranjarĩria ngĩrwo ti exaggeration rĩ naraigua ona nĩnoranorete gũkĩra tene rĩu no Ngai nĩ wanjokia ũngĩkorwo nĩ ũndũ nĩwe ũnjũĩ mũno ũyũ. ona mĩthabibũ ĩngĩciara ya gĩthaka ĩngĩrega gũciara ona kana yage gũciara ona kana makũmbĩ mage magetha mage kĩndũ gĩkũrutwo kuo ona kana irio cia mũgũnda ciage ona kana hihi maũndũ mega mage rĩtwa rĩa Mwathani no rĩgocagwo. Ici nĩ ciugo ciĩ thĩinĩ wa Habakuk 9:3-19 iria ciatongoririe Reverend Solomon Kamau. Agĩcoka akĩnengerwo ciugo ingĩ cirĩ thĩinĩ wa Mathayo 7:7. Matha nĩ ũkuona, ringaringa mũrango nĩ ũkũhingũrĩrwo, na hoya nĩ ũkũheo, na kĩrĩa hoire akĩona, kĩrĩa mathaga agĩkĩgwatĩra. No tugire ũndũ ũmwe ciugo cia Habakuk 3:19 ona kũngĩgĩtuĩka no ũguo rĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ rĩgocagwo. Nĩ thĩinĩ wa ndaraca ya thayũ njĩtagwo Aunt Eddie kũrĩa tũrĩcemanagia nawe na athuri angĩ aingĩ arĩa maragerera thĩinĩ wa gũkorwo marĩ a ndigwa me ndaraca-inĩ, amwe marĩ o gatiritiri-inĩ, angĩ me gatagatĩ-inĩ na angĩ nĩ makĩrĩte. Tũgakĩũria mwĩroreri, reke tũmethe, tũmone, tũmakĩrie ndaraca, tũmahe ciande citũ marĩrĩre ho, macokwo nĩ thayũ, manine kĩeha, manine maithori, ona manine gũkorwo magĩcokia nĩ a ndigwa. Ngai arokũrathima na gwĩke wega o nginya ihinda rĩu rĩngĩ tũcemanie na ageni angĩ, hakwa ngakwendithĩrĩria Ngai njega na ũrathimwo nĩ Ngai.